Nĩ thibitarĩ-inĩ wa Santa Mo mwena wa Keno kũrĩa tũrakorana na ndagĩtarĩ Jeremia Karanja, ũrĩa nĩwe ndagĩtarĩ mũnene gũkũ. Aratarĩria ũrĩa mũrimũ wa kansa ya mũthiori ũkoretwo wongererekete, wa kĩeha harĩ gũkorwo arũme aingĩ marwara nĩ maconokaga gũthiĩ thibitarĩ kũrigitwo. No menya hĩndĩ ciothe wakinya mĩaka kuma 50 mathĩna macio nĩ hau nĩho mokagĩrĩra. Koguo nĩke tuge ũngĩrora population itũ andũ arĩa mena mĩaka 50 na gũthiĩ na mbere rĩ nĩ aingĩ mũno. Ndingĩhota gũkwĩra specifically no tũngĩtara o kiumia tũtiaga athuri atatũ ana arĩa maroka gwetha service iyo. Augĩte mĩrimũ ĩno ĩngĩaga kũrigitwo tene nĩ ĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ya higo na ĩngĩ. Mathugumo moimaga higo-inĩ mangĩaga kuma na nja mambagia gũcoka thutha na mĩberethi ĩrĩa ĩkũrehete thĩinĩ magathiĩ nginya magakinya gũthũkia higo. Na maita maingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkuaga ithuĩ ta athuri nĩ twĩtigagĩra gũthiĩ thibitarĩ kuga ndĩraigua, tondũ rĩngĩ mũndũ ekuona tarĩ ũndũ wa thoni, no nĩ tũrenda kũmahe rĩũmĩrĩria tũmere gũtirĩ thoni gwakinya nĩ mĩrimũ-inĩ, gũtirĩ thoni gwakinya atĩ kĩga gĩaku kĩna thĩna, na nĩkĩo tũrenda gũ-create awareness ĩno nĩgetha mũndũ aigue atĩrĩrĩ towe wiki wĩna thĩna wa mũthemba ũcio, andũ nĩ aingĩ. Haha ndagĩtarĩ agĩtarĩria ũrĩa mũndũ angĩmenya kana nĩ aragũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa gwa kahinda gaka ũkoretwo ũrĩ gĩtango kũrĩ arũme aingĩ. Mũndũ ambagia kuona ũrĩa ũrathiaga kahinda ũgathuguma na ihenya matiroima ũguo, wakihĩra mathugumo ũkona handũ ha moime nĩ ta kwĩhinga mehinga, wakĩboca ũkĩrelax ũguo magathiĩ madribblĩte kahora nginya makanathira, na maita maingĩ matirĩ hĩndĩ mathiraga wĩkora nginya nĩ ũhehirie nguo yaku. Kerĩ koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo mathugumo yanyihanyiha nĩ matirĩ kahinda maita maingĩ na wathuguma no ũraigua hena kĩndũ gĩtigarĩte, nĩ magĩthiaga magakinya handũ makehinga na oro rĩmwe. No arĩa metĩkĩra kũrigitwo mĩrimũ ĩno tene nĩ mahonaga na gũikara mĩtũrĩre ĩtarĩ na kĩgirĩko. Najua hii ugonjwa si ugonjwa ya kawaida, ni ugonjwa ambao ni aibu kwa mwanaume yule ambaye anaishi hapo naye. Anaona akiongea kwa watu saa zingine ni aibu, lakini nawahakikishia ya kwamba hiyo ugonjwa usifichane. Ikiwa kama unasikia wewe sema uko na ugonjwa pia, kama hospitali kama hii ambao tuko na watu specialized wale ambao wanajua kufanya hiyo kazi, ukiingia hapa ni muda kidogo tu utachukua na urudi uwe sawa sawa. Thĩna ũrĩa wamenyekana tene anja nayo noguo ĩkoragwo ĩ hũthũ gũkinyanĩria, na itanathi mũno nyambe njuge nĩ wega twĩre athuri rĩu ti rĩrĩa rĩrarĩ rĩa tene rĩa mũndũ arathiaga agatemwo agatũra wondi etereire kũhonia kĩronda. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte magĩũkaga thikũ ici gũtirĩ na kĩronda, kuo mũndũ agetigĩre nĩoke thibitarĩ akome mũthenya ũmwe, mũthenya ũngĩ ainũke atarĩ nginya na kathete ĩyo, nĩ ũndũ wa advancement ya tekinoronjĩ ũrĩa ĩrathiũkĩte. Gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie thibitarĩ ũyũ gũthondeka tabarĩra ya mweri mũgima ya gũthũrima na kũrigita mĩrimũ ĩno kũrĩ arũme. Nĩkĩo tũramwĩra kuma mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ nĩ Jumatatũ, ndagĩtarĩ ũcio wĩtagwo urologist agakorwo ena inyuĩ gũkũ kuma mweri 9 gũthiĩ na mbere nginya hĩndĩ mũthuri wa mũico akanaingĩra thibitarĩ ĩno agetha ũteithio ũcio. Na to ũguo wiki marĩhi nĩ mamenyereirwo mũno, tondũ tũtikwenda kuga atĩ ũraregire kũrorwo tondũ ndũrarĩ na mbeca cia consultation fee kana ndũrarĩ na cia kũigana gũthiĩ gwĩkwo nyamũ iria twĩtaga cia PSA cia gwetha cancer. Nĩ tũcenjetie tondũ tũrenda gũkinyĩra athuri aingĩ ta ũrĩa tũngĩhota. Ngĩribotera Inooro TV kuma Santa Mo Keno Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.